ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũratenderithia ici cia Winrose Wangui na nĩ akorwo agĩtarĩria arũmĩrĩri ake gĩtũmi gĩa kuonekana na mahũa maingĩ mũno na kũrĩa mahũa macio maraumĩte na aramaroretie kũ. Ngũririkanie Winrose Wangui arakorirwo akuĩte wĩra wake wa gũthoma mohoro kũrĩa kwa Inoro TV na thaa ici arathiĩ na mbere na mawĩra make ma entrepreneurship mwanya mwanya, na thutha wake gũkorwo agĩkuĩte wĩra nĩ tũronire arata ake matongoretio nĩ aini marĩ ngumo magĩũka hamwe mekĩrĩte tũkuo twa rendi magĩkorwo surprise Winrose na gapatĩ makĩmwĩra atĩ ona watiga wĩra thabarĩ no ĩrathiĩ na mbere. Na nĩ kũronekana mũhiki ũyũ gwĩtwo Winrose Wangui, mũhiki twendete mũno, nĩ arathiĩ na mbere gũcokia guoko kũrĩ arata ake atumia. Arauga atĩ nĩ wega atumia gũkorwo makĩnenganĩrĩria tũmahũa makĩria rĩrĩa marakũngũĩra maũndũ matiganĩte mũtũrĩre-inĩ. Andĩka akiuga, I know guys are asking where the relationship is. Let me explain. Relationship is where you want to surprise someone on her birthday, but tunaona hii maua inaweza toa picha poa. Ni akorwo agĩtarĩria kũrĩa mahũa macio akũmaroretie, na arauga atĩ agũkũngũyagĩra mũhiki ũmwe ũretwo Muthoni Maina, na nĩ akorwo akiuga atĩ nĩ kaũndũ kega ona mwĩkĩre rĩrĩa araingĩra in her 30s, akiuga arambisha hodi her 30th birthday. Na mũhiki ũyũ gwĩtwo Muthoni Maina ũrĩa nĩ mũini nĩ akorwo agĩcokeria Winrose ngatho mũno nĩ gũkorwo akĩmũririkana rĩrĩa arakũngũĩra birthday yake. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmwenderia birthday njega ya 30s. Ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe, tũcemanie gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩwa subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News.